Gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Njoro makiria ma aikari 300 nĩo meyumĩririe mĩhang'o-inĩ ĩno, amwe makiuga kũrĩ na maũndũ ma bata mbunge ya bũrũri ĩngĩarĩrĩria handũ-inĩ ha ndereti ya mũthemba ũyũ. Thaa ici ũguo ciana ciĩ cukuru gũtirĩ na irathi cia grade 9 gũtirĩ no handũ mabage maũndũ macio mothe ma cukuru rĩ me haha magĩtwĩra atĩrĩrĩ meherie Rigathi. Nchi imesikiza vijana wa Njoro na wananchi wa Njoro venye wamesema sisi tuko nyuma ya Rigathi Gachagua na hakuna pahali anaenda. Makiria ma aikari 500 nĩo meyumĩririe gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Naikuru ya irathĩro, mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ akĩanĩrĩra ũnyiti mbaru wake ndereti-inĩ ya kũhagũra mũnini wa president, mũrũgamo ũrĩa ũtatwaranĩte na mũingĩ ũrĩa ũkwĩyumĩrĩtie. Kama mjumbe wa Nakuru Town East niko kwa serikali na mimi sitafanya kama vile ndugu yetu Gachagua anafanya. Mimi niko katika kuamini ya kwamba policy za serikali ni lazima tuzifate. Saa hizi tunafaa tuongelee watoto wa university vile pesa itaongezwa. Saa hizi tuko na shida na mambo ya health. Maũndũ mauma ta maya gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Naikuru ya ithũĩro, aikari makĩonekana gũkorwo na woni ngũrani na mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ Samuel Arama. Kama Rigathi amekaa wamekosa kuelewana na yule president vile ulichaguliwa, wacha president ya aweza yeye aende, lakini wacha atuchagulie mtu kutoka Mount Kenya wamalize tamu yao. So kitu yenye iko Gachagua aende nyumbani, tuweke Kindiki hapo, after Kindiki tupe Matiang'i. Taũni-inĩ ya Maragwa kaunti-inĩ ya Murang'a aikari maitekire ta ngui ya o mũndũ arĩ na mũrũgamo wake wĩgiĩ ndereti ĩno. Nĩtũcaritĩtwo mũno nĩ tondũ rais twamuthurire mena Gachagua na Gachagua nĩ tũĩ wega arakua nĩ ũndũ wa one man one vote. Nĩ twokĩrire tene mũno na ti ũndũ wa Ruto, ithuĩ tũtakĩrĩma twathuranie tondũ Gachagua arĩ handũ hau na ithuĩ rĩrĩa tũrona Gachagua akĩamũranio nĩ kĩrĩma kĩramũranio. Twokĩrire tene tũkiuga ta mũingĩ wa Maragwa nĩtũkũhe Ruto na Rigathi kura nĩgetha mathiĩ matũrutĩre wĩra, no rĩu nĩtũnogete na tũroiga kuva dereva kuva makanga. Maũndũ mauma o ta maya kaunti-inĩ cia Kiambu mwena wa Gatũndũ na icigo imwe cia Kĩrĩnyaga na gwata kaunti-inĩ imwe iria irĩ nja wa kĩrĩma ta kaunti ya Gĩthii. Thirikari ĩno twamĩthurĩte na deputy president na president, koguo tũrauga kuva dereva kuva makanga na hata makanika wote wasonge. Tiate kũngĩkinya aĩrwo nĩ gũkorwo nja na aikio nja, president nĩ agĩrĩirwo amenye ũndũ ũmwe, gũkũ nĩ Mount Kenya region na ta ithuĩ tũrĩa gũkũ Gatũndũ gũkũ nĩ Kiambu county, gũkũ gũkoragwo na kura 1.4 million na nĩ twamũheire kura. Nyagĩrĩirwo nĩ kũmenya atĩ o ta ũrĩa atwĩrire gĩtĩ kĩa deputy president nĩ kĩa Mount Kenya region. Citarĩ nginya na serial number, koguo na ndũngĩmenya kana cirairũririo tuko kana cirairũririo ku. Gũkũ ndakora ngwĩciria list ĩrĩa menayo ĩtĩkinyĩte ona andũ 50. Koguo tũtingiuga atĩ kwĩna public participation hani gũkũ Kĩrĩnyaga county. Kĩrĩnyaga kĩonde gũtĩ mũndũ aramenyire kwĩna kĩndũ ta kĩu ũmũthĩ, kĩu gũtĩ andũ meumĩririe tondũ ira nĩ marumĩrire na mareka public participation na marabĩtũkia na mũgambo ũmwe maruga Rigathi wa Gachagua gũtĩ kũndũ arathi. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina.